Hihi wanagura nyanya ugakora iguru ni njiru no thiini no njithi. Maundu ta maya nimo kiganda kia Agriflora Organic marageria kuhonia tondu tiri ni wathukirio ni chemical iria iri fertilizer-ini nyingi iria ihuthagirwo urimi-ini. Ugakora mundu arimire na fertilizer ona tiri nduri hinya ni fertilizer ikoragwo itiri-ini. Ni icokaga tondu chemical ino ndithiraga. Ya absorb irio-ini ndithiraga. Na andu amwe urakora mikawa ni salad ona ni irio citarugagwo. Riu ni cicokaga nicio cirarehe mirimu ta cancer na tumors. Mirimu ino iroka thikũ ici. Ene kambuni ino mokire na riciria riri thutha wa kuona mathina maria arimi maragerera moko-ini ma thumu wa guthukia mimera na kuona gutire na mataro maria magirire kuri arimi. Ni kwagite sensitization ya kumenyithia arimi ati fertilizer ici organic nicio ciagire gukorwo igitumika nigetha to improve urimi witu na to improve irio iria turathondeka nigetha igateithia miri na ikaga guturehera mirimu. Kiganda giki kiria gikuhuthira muigana wa ciringi mirioni 60 giguteithia arimi na uthimi wa tiri kurora niki urafatara o hamwe na mataro kuri arimi megie kiria magirirwo gukuria kuringana na tiri uria murimi enaguo. Twina laboratory tuthimaga tiri na no ruru wa tiri waku niguo tukamenya fertilizer iriku njega na mugunda waku. Thumu uyu wa kimerera uguthondekwo na indo itiganite iria cikoragwo micini itu ta makorogoca ma matumbi, mahindi momu ma mahiu na indo ingi nyingi. Tuguraga thumu wa ng'ombe, mborera ya ng'ombe, mburi, nguku ona thungura. Tuguraga matakataka, tuguraga nginya takataka cia thoko rimwe. Mahuti ma thoko ona tiri wa githaka mura na no ni 100% organic. Macini cia kwambiriria tabarira ino imwe ni ikinyite guku bururi-ini na itanya ria kiganda giki ni Kenya yothe korona irio iria ciagirire. Ni mandu ni marenda kuria nginya irio organic. Mboga ukaria mboga uramenya fiu haria uma. Matharu haria marauma. Mbembe ni uramenya kire kihandite no ria hana. Andu ni manogetio ni chemical. Ona gutika thirikari cia Laikipia na Nyandarua ni ciruteire kunyitanira na ene kiganda giki mathina ta makwaga mugunda muiganu o hamwe na kigina kiganu ni mamwe ma maria njamba ici icemanitie namo. Tungiheo hoti icio no tuhote gucithondeka kundu kungi na kungi tugerie kuhe Kenya yothe fertilizer no iria ikumateithia hari kumarorera migunda na kumarorera nginya miri yao. Riu arimi na aikari a Nyandarua ni thiko maratara makorwo na magetha ona makiria irio iria cikinyitie gikiro kamwira bururi wothe ukinyeho. Handu-ini ha Inoro TV, Njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.